Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito meri. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatargeti gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthigi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthi twi guku Kirinyaga na twitura ria Kianyaga. Guku nikuo twina murimi na murimi uyu arimaga ng'ombe. Murimi uyu ni ebangite agakorwo ena kioneki na ni aramenya uria areka akarima ng'ombe na njira iria yagiriire. Na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona urimi wake. Maritwa njitagwo Kariuki Mwendia, ngoretwo ndi mwarimu for a long time. Ndagikeno ndi retired, ndaritaire ndi principal. Ni ndiite mathukuru maingi. Kwi thukuru ndaritagwo kia Misiri, ngithi kundu gwitagwo Karia, ngithi thukuru witagwo Mukango, ngithi thukuru witagwo Kianyaga Boys, ngithi Miathene, ndarikirire thukuru witagwo Kirimara Gikaratina. No rira ndonire ndi bakwe kuritaya ndonire ni ngiga ng'ombe. Currently ndi na ng'ombe ndirakama, ng'ombe 9 na ng'ombe iria itarakamwa cieterere guciara ndi na ng'ombe cingi ta 4 na ndi na mori kindu 6. On average nimbotaga gukama area between 160 na 200 no ndiratangeti gukorwo ngikama around 400 koguo ni ndirathi na mbere na kuongerera ng'ombe. Ria riakwa ni nyendagia kirima daily na currently turare 147 shillings. Ng'ombe icio ukuona hau ng'ombe irite na igaikara wega ni ng'ombe cia Mr. Kariuki noyo ari mwarimu na nakorwo ari principal wa mathukuru maingi hamwe namo ari thukuru wa imwana wa Kianyaga na gukiri uguo agakorwo ni murimi mwega na ng'ombe ciake iri hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023. Uria aratwira ni ati ng'ombe kenda iria arakama ndaraga lita 200 na nyingi ni iria ikuhiriirie gucia. Cokera haha Bwana Kariuki. Currently ndi na ng'ombe ndirakama ng'ombe 9 na ng'ombe iria itarakamwa cieterere guciara ndi na ng'ombe cingi ta 4 na ndi na mori kindu 6. On average nimbotaga gukama area between 160 na 200 no ndiratangeti gukorwo ngikama around 400 koguo ni ndirathi na mbere na kuongerera ng'ombe. Ria riakwa ni nyendagia kirima daily na currently turare 147 shillings. Ni wega kuga ni andu aingi makoragwo na ng'ombe no ng'ombe ciao nyingi ndangikwira kihumo. Ng'ombe hakuhi ciothe cia Bwana Kariuki iciarirwo oro guku. Ng'ombe ciakwa ira nyingi ni cia gwiciarithiria guku na currently ng'ombe ira ndi nayo ya gwiciarithiria guku no imwe. Icio cingi ciothe ni cia gwiciarithiria guku na ni ng'ombe mbuthagira mubira mwega. Kwĩ ndagĩtarĩ urokaga akambera AI pegu nigetha mbote gukorwo ndi na ng'ombe njega na ng'ombe ciakwa average ni irauma up to 25 kilos per cow na ndi na ng'ombe irabota gukinyia 38 na 36 kilograms per cow per day. Bwana Kariuki, we ni uronania wanarima na ni urimite na njira njega. Urimi wa ng'ombe ri we ni wonete uri mwega? Urimi wa ng'ombe ni mwega tondu currently turibagwa by 2nd of every month. Koguo no kubota gukorwo wibangite na maundu maku mothe makonie ng'ombe na then wabe wa mbeca ubote gwika mathabu maku nigetha wone kana ni urona profit kana ndurona. No ngwire ng'ombe ni kindu kiega gia kwiga. The input ira ciendekaga ti nyingi kiria ukonindi gukorwo nakio ni mainly cia kure cia ng'ombe no kora na ndagĩtarĩ mwega wa guthondekagira ng'ombe ciaku. Bwana Kariuki, ng'ombe ciaku ni njikaru wega muno. Ng'ombe ici ri iriaga ki? Ng'ombe ciakwa iriaga only silage, hair wheat na dairy meal. Mabembe mainly nguraga kuma kuri andu aria mabandite bembe aria marenda ku dispose bembe itenguruka itakurite bio nicio nguraga ngekira ini my silos ndina marima kindu 12 botaga kuiga lori ta 20 cia silage hende ni kumagia
kuri andu aria makuragia ngano. Bwana Kariuki, wita murutani ri, mundu ungienda kwanjia urimi wa ng'ombe ri, ungimwira atia? Mundu angienda kwambiria urimi wa ng'ombe ndingimwira either ng'ombe ira wina cio korwo wina ng'ombe imwe wethe mubira mwega, wakorwo nduri o ng'ombe ira ungiona kira kina bata ni maciaro ma ng'ombe iyo ukorwo kibero mubira mwega, na no ngwe ni challenge ungibota kubewa sexed tondu kaingi mbuthagira sexed chances ya kunyita kamori ikorwo wa almost 80%. Koguo no kubota gukuria ng'ombe no gwate ng'ombe njega. Bwana Kariuki, tacokerera mundu ungienda kwanjia urimi wa ng'ombe haha. Mundu angienda kwambiria urimi wa ng'ombe ndingimwira either ng'ombe ira wina cio korwo wina ng'ombe imwe wethe mubira mwega, wakorwo nduri o ng'ombe ira ungiona kira kina bata ni maciaro ma ng'ombe iyo ukorwo kibero mubira mwega, na no ngwe ni challenge ungibota kubewa sexed tondu kaingi mbuthagira sexed chances ya kunyita kamori ikorwo wa almost 80%. Koguo no kubota gukuria ng'ombe no gwate ng'ombe njega. Bwana Kariuki, ng'ombe ici ciaku ri irutagirwo wira ni andu aigana? Ng'ombe ici ciakwa nyandikirite andu airi. Kwina ng'ombe kamagwo maita meri, kwi ng'ombe kamagwo maita mathatu, na kwi ng'ombe kamagwo maita mana kuringana na ure production yacio. Ng'ombe iria iraruta iria ringi ngamaga maita mana, then kwina ng'ombe imwe ngoragwo nacio ati ungiaga guciekama ikoragwo iria rikiuma riteri kame, koguo no nginya kari ukimirutaga iria nigetha itegaitikendi. Bwana Kariuki, we wari murutani, aria na arutani aria angi thiini wa Kenya. Ndiraristira last year June, no njire mundu wonde mwarimu ukorwo ugiciria miaka igiuka 20 kana 15 kana 10 ugakorwo ukiruta wira uriku, na no ngwe ni karenji wiciria uboro urimi tondu urimi you become your own boss. Biashara is challenges tondu you are not assured of the customers unless you are very lucky. No wokore mine indo ciaku always itekaga kwa gutwara tondu wakorwo ni takawa kena ready market, matumbe matiagaga kwa kothi, iria kwa zona riteganaga. Bwana Kariuki, tacokerera arutani haha. No njire mundu wonde mwarimu ukorwo ugiciria miaka igiuka 20 kana 15 kana 10 ugakorwo ukiruta wira uriku, na no ngwe ni karenji wiciria uboro urimi tondu urimi you become your own boss. Biashara is challenges tondu you are not assured of the customers unless you are very lucky. No wokore mine indo ciaku always itekaga kwa gutwara tondu wakorwo ni takawa kena ready market, matumbe matiagaga kwa kothi, iria kwa zona riteganaga. Ni wega kuga ati Bwana Kariuki riu ona nguku ni anjitie ona gutuika ndathiete muno. Ndirambiririe wira wa nguku cia matumbi, ona wakwa ndirona ina wena challenge especially no ndo matuko market matumbi. No ndirambiririe na nguku 50 ndiraiga riu 200 ndenda riu njige 500 nda succeed 500 ndireciria kuiga nguku 1000 na ndingituika ndaiga nguku 1000 ngwiciria ni ngukorwo ndisettle ndi proper tondu riu ndina kawana ng'ombe na matumbi. One thing I'm also creating a market tondu ningukorwo ndina andu nyandikite marateithika, ona kawane kaingi gukorwo na andu ndeire amararuta wira different, andu acio ngwiciria na family ciao ni itethekaga ona ni makenderethagia in the process. Ni wega kuga ona indo ta bata ni guciona hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023. No urimi wa Bwana Kariuki uria munene ni wa ng'ombe, na ni undu wa gitumi giki njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthigi wa makundo matatu. Uyu wari guo muthigi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa ng'ombe ona to guku Kirinyaga no ni Kenya yothe handu ya ruma. Ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Kianyaga Kirinyaga njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri heigo. Ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu. Ona o mamakaga murimi akimaka. Tondu riu nao moragia atiriri. Ekanya mune yetro finance bill ri. Kayaugaga atia. Kawani tungiraribita wega makiria. Korwo gekiro miri wendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February.